Ona gutuika ni miaka miingi mihituku maitho-ini ma aria mahutirio tharikira-ini ino, undu uyu no torahanikire ira, ngoro ciao ikirurumukwo ni ruo, amwe makiremwo kaimana kuhingiriria maithori. Miaka 21 na matire matira gwakia mishumaa ino arita njira ya kiririkano kia endwa ao. Rosemary Wanjiru ni umwe wa aria matare matira kiririkano-ini kia o mwaka, na riria riothe aingira nyumba-ini ino ya kiririkano ambaga guka kwirorera mbica ino. We na nyina mahonokire gikuo ciarera hindi iyo ari na ukuru wa miaka 2. Hau bomb blast iyo yaripokagira ri niho ngari yari. Riu riria twakinyire hau ikithiguru igicoka thi, yathire iguru maita meri igicoka thi maita meri, niguo istori icio riu ciakuangire cigitutinangia. Umuthi ari na ukuru wa miaka 23, no irema cia nguraro uthiu-ini wake ni wira wa ruo runene ruria agereire ona atari emenya. Thaici ndagitari mugaga Hesu bacagirire kurutu, no ni hakwa ni nyonaga ndi sawa tondu he ndawa iria ndatumagira na ndawa icio ni ciani affectaga. Riria nyina ari muoyo matiatiganaga kuona mutino uyu ni wa mahutirie na njira nene, undu uria wacokire gugacungiriria gikuo kia nyina thutha ucio. Akuire 2006 na akuire ni undu wa kwaga urigitani tondu ithu tutiari no hoti ucio wa kumutwara thibitari. Ota Wanjiru, rugano no taruru kuri angi aria megwikinyitie igongona-ini riri gucakaya endwa ao. My sister arutaga wira ubundi na niwe watuthomithagia, niwe wari breadwinner witu maundu maitu mothe ina wa family. Marauga thirikari ni amatiganeirie kuona matire mona kihoto, na ona gutire mutongoria ona umwe wikinyagia igongona-ini riri gucakaya hamwe nao. Ikiwa pesa zilikuja kwa mfano na wamezitia kwa mfuko, si watuambie pia. Matwikire tu o kaundu kanini, yani ona mundu angihota kwirugamia eika, ona ngoro ni murwaru, ona ngoro ina gathina gake agakorwo he handu arona kindu. Tharikira ino yatabanirio mwaka-ini wa 1998 na gikundi kia Al-Qaeda, na yacungiriirie ikuo cia makiria ma andu 200 na gutiga angi na nguraro. Ni miaka 21 mihituku riu na kiririkano kia muthenya uyu gikoretwo gikihwererekera mwaka thutha wa uria ungi. Riu family ici kiuria thirikari gwikirira muthenya uyu na makiria muno gutigirira ni maheo kihoto kiao kiria makoretwo magithingata kwa ihinda iraya. Handu-ini ha Kameme TV kuma mucii wa Nairobi, gitagwo Ngina wa Wandiro.